Mwathani agocwo muno. Ndakena na gukuona. Thengiũ muno. Yes. Kegoriria happy new year rĩera-inĩ. Oh, happy new year too. Tukirinde turigaine last year rĩera-inĩ. By the way, turigaine last year. Yes. Na rĩu nĩ tũrona mwaka ũngĩ mwerũ. Ngai ena maũndũ mega. Amen. Na nĩ ndĩamenya nĩ egũtwarĩria. By the way, nĩ mwaka wa magania mũno. Turuga nĩ wa 2019. Yes. 2019. Na tugaga o namba hau rĩa rũgamĩrĩire thĩinĩ wa Biblia. Na namba 20 ĩrũgamĩrĩire ũkũũri wa Ngai. Yes. Ũkũũri wa Ngai na namba 19 ĩrũgamĩrĩire wĩtĩkio. Wow. So ndĩna wĩtĩkio mwaka ũyũ rĩ kũrĩ na andũ megũkũũrwo. Kuma maũndũ-inĩ marĩa manakorwo rĩngĩ maingĩrĩtio makĩmenyaga matekũmenya ũkũũri wa Ngai ndĩna wĩtĩkio ũcio. Amen. Yes. Ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ nĩguo na kũmenya atĩ nĩ ũgũtũrĩithia kĩro. Nĩguo. Karibu. Thengiũ mũno. Yes. Yes. Ya ũmũthĩ ndenda twarĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ tũgũkĩrikĩra. Yes. Na ndĩramenya mũndũ wothe watũthikĩrĩria barothi no acaria handũ ha kwandĩka na ndekuma ũtheri. Acha no nginya ngĩandĩka. Nĩ kaba mũndũ angĩcaria karamu na karatathi. Yes. Tondũ nĩ njũĩ nĩ hegũkorwo na mweke ũcio wa kũhota gũtaũkwo. Yes. Maũndũ tũtaroĩ. Nĩguo. Ĩno nĩ mwe ya tabarĩra gũkorwo ĩkĩguni harĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka na mamenye Ngai ũrĩa wa ma. Nĩguo gũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũkorwo mũndũ agĩtaũkwo. Yes. Na kũmenya kiugo. Nĩguo. Gwe gũthoma kiugo na gwe kũmenya kiugo. Gũthoma na kũmenya rĩu nĩkuo tũgwĩkĩrĩra mũno. Yes. By the way, Ngai ugire atĩrĩ thĩinĩ kũrĩa Jeremiah atĩ ngarehe athĩgi arĩithi mena ũmenyo. Tondũ matukũ marĩa tũrĩ rĩ andũ a Ngai morĩte nĩ kwaga ũmenyo. No nĩ magĩte kũmatha ũmenyo ũcio tondũ ũmenyo ũkĩrĩ ho. Na nĩkĩo mũthenya mũthĩ ndĩra tũcũthĩrĩte kiugo kĩa Ngai. Na nĩkwenda twĩrute, in fact he maandĩko itanauga kĩrĩa ndĩra twĩrute rĩ he thĩinĩ wa Ayubu 12. Ayubu 12 mũhari wa 7 na nĩ ngũthomera mũthikĩrĩria maandĩko maruga atĩrĩrĩ no ta kĩũria nyamũ ta kĩũria nyamũ na nĩ igũkũruta ũhoro kana ũrie nyoni cia rĩera-inĩ na nĩ igũkwĩra. Ngũcokera rĩngĩ ta kĩũria nyamũ na nĩ igũkũruta ũhoro kana ũrie nyoni cia rĩera-inĩ na nĩ igũkwĩra. Kuonania atĩrĩrĩ nginya nyoni cia rĩera-inĩ rĩ no ikũrute. Hena maũndũ ngĩrora nyoni ikũrute maũndũ taroĩ werute na nyoni. Na nĩkĩo ũmũthĩ nĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie maũndũ maigana na ngwenda tũrute na nyoni ĩmwe ĩtagwo Nderi. Na thĩinĩ wa Nderi nĩ tũkuona maũndũ 22 ma Nderi kana characteristic 22 cia Nderi. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Biblia Nderi nĩ ĩgwetangĩtwo barothi. Na Nderi thĩinĩ wa Biblia ĩgwetetwo maita 34. Maita 34 Nderi. Na tugaga namba yothe toguo ndauga he ũndũ ĩrũgamĩrĩire. Na namba 34 rĩ kũringana na Bible ĩrũgamĩrĩire naming of the son. Nĩ mwana gũtuĩka nĩ atuũrĩtwo kũringana na Kĩyahudi rĩ waciarwo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ he hĩndĩ gwathondekagwo igongona nĩgetha baba wanyu rĩ agakũdeclare we wĩ mwana wakinyia level ya maturity. So ageta andũ itũra karuga irua na agagũtangatha we wĩ mwana. So namba 34 rĩ ĩrũgamĩrĩire gũtuo mwana. Na Nderi tuga ĩgwetetwo maita 34 thĩinĩ wa Biblia. Na rĩtwa Nderi rĩ na Kĩhibirania rĩ rĩminĩte gũtarũranga na mũkanyi. Nderi rĩu Nderi yo yenyewe na Kĩhibirania rĩminĩte gũtarũranga na mũkanyi. Koguo no nginya twanjĩrie ha nĩgetha tũkĩrora nyoni ĩno rĩ tondũ hena maũndũ maigana tũkũruta no nginya tũmenye maũndũ maigana ona Ngai arĩti igũrũ rĩ Nderi. Na by the way rĩ Nderi ndĩngĩriganĩra tondũ ona tũthi igũrũ rĩ tũtikariganĩrwo nĩ Nderi. Nĩ tondũ thĩinĩ wa kũgũrĩria rĩ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa kĩonene rĩ nĩ harĩ ciũmbe 4 irĩ muoyo. Na ciũmbe ici 4 irĩ muoyo rĩ o kĩongo rĩ kĩna ũthiũ ũhanaine na kĩndũ fulani. Nĩ kũrĩ kĩũmbe kĩmwe kĩna kĩongo kĩhana mũndũ, kĩngĩ ndegwa, kĩngĩ mũrũthi na kĩngĩ Nderi. Meaning rĩ igũrũ nĩ kũrĩ ciũmbe 4 cina ciongo 4 na kĩongo kĩmwe nĩ ta kĩa Nderi. Na rĩngĩ barothi no njũri ai ka mũhunjĩruga ũhoro wake thĩinĩ wa Ezekieli 1 rĩ ciũmbe ici 4 rĩ nĩ araika. Nĩ araika. Na rĩu rĩ kuonania atĩrĩrĩ kwĩna mũraika Bible ruga na metagwo akerubi. Akerubi nĩo aya no ngĩthoma Ezekieli 1. Na nĩkĩ kĩratũma maringithanio na kĩongo kĩa Nderi.
na no nginya tucuthirerie Nderi ni maundu mariko ma Nderi magwetetwo thiini wa Biblia. In fact farodhi thiini wa Biblia kuna verses nyingi togwo ndoga 30 na nyigwetete iguri Nderi na gwe verses igana na tu ngugwetetwo na nje kurikira thiini wa Thaburi 103 muharu 5 mandiko mugite Ngai atuhonagia na maundu mega na keruhia o yuthi witu o ta Nderi. Kuna ni atiriri Ngai ni atuhonagia na maundu mega no agacoka agatweruhia o ta Nderi. Kuna ni agweta Nderi no ajeru kuona thiini wa Isaia 40 muharu wa 3 mandiko mugite aria metagirira Ngai wao marierohagirio hinya ta Nderi, mario bokaga na mathagu ta Nderi. Kuona ni atiriri stiri Isaiah ni aragwita horo wa Nderi thiini wa Thamari 19 muharu 4 Ngai akeririe ciana cia Isiraeli agicira atiriri hindi ria mwari bururi uyu wa Misiri ri ndamukuire na mathagu makwa o ta Nderi. Ndamukuire na mathagu makwa o ta Nderi. Kuona ni atiriri Nderi ni iragwetagwo kugureri 12 ri muharu wa 14 mandiko mukiuga mundu hajuri wondekete akiheo mwanari na mbere yake kwina ndamathi yagiragia ndakaheo mwanari no ona ndamathi kenda kugiria mutumia ndakaheo mwana. Mutumia uyu no aheirwo mwana na mandiko mugite hindi ria mutumia aheirwo mwana kioyo gitorite ni kionene ndakoneke ni ndamathia no muharu ucio wa 14 mandiko mukuga atiriri no nake Ngai akehe mutumia uria mathagu ta ma Nderi nigetha ore weru-ini kundu haririirio. Kuona ni atiriri ona hau ri Nderi no iragwitwo thiini wa Thimo 30 muharu wa 18 na wa 19 kwi maundu mana mamakirie Solomoni. Mandiko mugite ni maundu matatu asa ona ni mana mamakirie Solomoni no mwe macio manari ni uria Nderi ithiaga riera-ini ni tandu ni amakirio ni uria Nderi ithia ria ndamenyaga akiriwa Nderi no ithia riera-ini koguo ni amakirio umwe wa macio matatu ona ni manari ni Nderi guthie riera-ini uria ithia riera-ini koguo icio no uria tuirombuka akamakani horo wayo nakuo aiko Bible niragwetanga borothi maita ma mothe ithuĩ enyewe ri tungia kwiruta na Nderi niki na nikio twi haha tukirumirira Ayubu 12 muharu wa 7 uria inyoni na ni ikomuruta ni maundu mariko tungiruta iguri Nderi na ndauga kwina maundu 22 tukwiruta iguri Nderi na ni tukumarikira na njira ndiku muno nigetha twirute na tuone. In fact nigetha nyanjirie maundu maya ri thiini wa Deuteronomy 30 kana gucokerithia Maathani 32 kuma muharu wa 9 nginya muharu wa 12 he undu mwe Ngai ugire augire atiriri o toria Nderi yarahuraga tucui twayo uguo noguo Ngai nake arahuraga Isiraeli amakwita kuria weri-ini augite uguo noguo nani ndamwekaga niguo o uria memenyagirira twana na mathagu mayo uguo noguo nake atumenyagirira. Kuona ni Ngai ni aregirigithania na Nderi muno na ni maundu mariko ma Nderi barothi tungiruta nigetha muthikiriria akorwo ya karatathi riri ni twicirie undu wa mbere undu wa mbere tubatie kumenya wa Nderi Nderi ndiombokaga na nyoni iria ingi Nderi yombokaga na Nderi iria ingi ndiombokaga na nyoni iria ingi ndungikora Nderi na nguku yombokaga na Nderi iria ingi yombokaga na Nderi iria ingi oko wi Nderi uthianagia na Nderi bas no korwo wi Nderi ndungithie na nguku nambia gukuona ri koguo Nderi ri ndingithii na nyoni iria ingi roguo ithiaga na Nderi iria ingi noguo niguo tubatie kuruta undu wa mbere tandu twirwo atiriri turie nyoni na niguturuta koguo tukiruta na Nderi ratonia atia ti andu othe ubatie kwinyitithania nao ti andu othe ubatie kwinyitithania nao tareke nguhengere kaneno imwe barothi thiini wa Biblia ri Daudi na Jonathan mari ndugu muno ona kwi mahinda gwakinyire thiini wa Samuel wa mbere 18 ngoro ya Daudi na ya Jonathan ikinyitana muno na gwikinya kaida nginya Jonathan akioya nguo ciake nginya cia bara nginya nguo cia mwiri akinengere Daudi akirage kiwa ndigwikira ici Daudi akiraga magicenjania na kinya makigia na kirikaniro na Jonathan
no he kindu kimakige muno thiini wa Biblia ona mathondekete kirikaniro he handu gwakinyire Jonathan ri agitigana na Daudi agicoka agithie kinyitana na baba wao na ririkana already Ngai ni aregete Saulu no Jonathan ri ona thondekete kirikaniro na David ri akiaga kwinyitania na David agicoka kwinyitania na baba wao na hindi mwe na baba wao magithie Gilboa baba wao agithie kurwa bara na Wafilisti mugwi uria wabatie kuraga baba wao kuu nikuo Jonathan akuire tondu makuire hindi mwe na baba wao ti tondu ni abatie gukua no ni tondu athondekire kirikaniro na Daudi no handu ha gutonia na Daudi mundu acagurwo ni Ngai akinyithania na Saulu mundu uregetwo ni Ngai ni wega kumenya urenyitithania nao tondu no wenyitithania na mundu muturiro waku uthukire hau Jonathan akuire ni kwinyithania na Saulu handu ha kwinyithania na Daudi na umuthi ukiria githokitie andu ingi barothi ni andu aria menyitithanitie nao ni kuri andu ngenyitithania nao kuma hau ukwendekaga umeneke ni kuri andu ngenyitithania nao uma na bara onene ne makiria ni kuri andu kwinyitithania nao urari muhoi uthirie mahoya ni kuri andu nginya ona urari mwehingi ore mwanginya ni kwihinga uthire na uriganirwo Nderi ri ndethia na nyoni ciothe Nderi thia na Nderi ringi mwaka uyu wa 2019 ri ugutwarana na tareke gwire kiria kianinire Rotiri ni andu aria athire nao Roti ndari mwita ni Ngai mundu uria wari mwita ni Ngai na Ibrahimu agitukuma kwao no mandiko mugite Rotiri akirumirira Ibrahimu na ni tandu akurumira Ibrahimu ri mandiko mugite in fact arathimirwo onake akiandika andu wira agikorwo ni ndo nyingi nginya kuria maikaraga makiremwo ni guikara ni uria marathimitwo tandu Roti ena Ibrahimu no gwikinya kahinda makianjia korwa makianjia gukanirira in fact Biblia ugete tiriri ariithi aria a Roti na ariithi a Ibrahimu nio manjire gukanirira na kuma hau ri Ibrahimu na Roti no magiokanirira Ibrahimu akigotirie bara tubati gukanirira ithuothe twi ndugu na ithuothe turi andu amwe turi andu a nyumba imwe akiuga wicagurire mwana uria na wasagura mwana ona ni guthi mwana uyu ungi Roti magitigana na Ibrahimu agithi mwana wa Sodomu hau ni Roti athireire tondu ari na kirathimo hindi ri ari na Ibrahimu no atigana na Ibrahimu ri muturiro wake ugithukira hau tondu ni kuri andu ungenyithania nao uthire hei hau ngani gucokera we te kuri andu ungitwarana nao uthire by the way tareke gutheki athie kuria Sodomu ri hindi ya Chidaroma muthamaki umwe thiini wa Kĩambĩrĩria 14 okire kuhurana na Sodomu ri atahire Roti na indo ciake ciothe iria gite hindi iria mari na Ibrahimu etigithukania na Ibrahimu ri indo ciake igitahu uria wokire kumuteithia ri na Ibrahimu uria na amuteithia ri still ndacokire kuinderia na Ibrahimu acokire Sodomu na hau niho nginya Roti ririkana indo ciake ciathirire makiura na iretu wakeri na Mutumia na magithiaga ri akihugura agituika higa ria cumbi niki tondu Roti ndamenyire andu aria abatie kuindania nao na aria atabatie kuindania nao tondu mundu wothe wi ni Nderi ni abatie gucagura arata ake andu angi niaga muno no ndu mabatie ndurabatara mundu wothe thiini wa thi Ngai ati andu angi niaga muno no ndurabatara mundu wothe guku thi asa ono ngiga nduko takiguragirwo ni andu othe of course ni no wina ma customer maku na andu aya ri andu aya turabatara gutiga ri kana andu acio turabatara guturana nao ri ni hakoragwo na pain kumatiga kindu giothe ngakiri kirathimo ni kiriruo tondu nigetha wiyeheranie nao urathimo kana nigetha twi utote guturana na aria magirire ri hena ga pain ke hau akwe disconnect arafara guthire o arata merefo tugaga arata merefo tandu takituthire Biblia Jesu ri na tumuigana 12 no ni ari kwathia nao mission ni atatu na sagurite 12 agakuingira na othe niki kigira kwanjira cikuriukia ire tukarera maigiri mari atatu agithie kirima-ini ri aria meragwo matigakome gathati othe ni atatu aya ngikomai no atatu ri ni ari na urata wa hakuhi nginya agithie kirima-ini hindi agarurukaga ri ari na atatu na acagurire 12 niki na agithia na atatu kona ni atiri Jesu na 12 no kwina atatu amaingiritie refu engi arafu gatagate gaci atatu ri hena umwe uria ndete muno na reke ngwire uyu umwe ri hindi mwe thiini wa Johana 12 tumaikarite giti-ini uguo ri Petro akirigwo no gukunyanira Jesu
Mariko mugete Johana akomeire githuri kia Jesu. Petro na mena Jesu hau ri. Akiore John atiriri ndukiuria Jesu murie no kumukunyanira. So kiuria. Petro araga kuria Jesu direct niki ne hau. Arera John amuririe niki. Kona ni atiriri kwihitho John yaheagwo. Sitari na andu aya angi. Kona ni Jesu nari na tu 12 kana tu 12 no gatagate ga 12 kwina atatu. Athiana o mission ingi atathiana yangi na heno mwe angiahire hitho ingi ataheaga yangi ugu niguo barothi ubati ukona arataku maige na refo othe niega no ti hitho ciothe ubati kuhe andu othe na ti guothe ungithi na andu angi na ti othe ungira makuhoere yes kwi andu ngithukia muturire waku kuma hau haya takiangurie kiuria Ibrahimu ri hindi athia kuruta Isaka igongona ri mathire we na Isaka na ndungata yake mari nayo no makwiriria kirima ria kira ndungata ikara haha tondu ngikira haha tondu hena handu arata matakiraga he handu matangikira no amwirite mamuci no mumite hamwe no akirwa atiriri we ikara haha tuguthire turabata turi andu aya uguo he mihaka yaguo no gukorwo gatagate gaku na tamwe yes na tiate ni mathurite ni arata no makinya hau tondu makira mihaka ni gwathuka by the way Sauro nigethoka guitiririo maguta ri ni Samueli ri thini wa Samueli wa mbere kenda gethi kurikirira ri mariko mugete atiriri Samueli erire Sauro atiriri uyu mwena ke ndungata ri no menye ndungata no mena Sauro ri niwe wamuteithirie gwetha ndigiri hindi aciurite akimuteithia makirwa andu kwithe tumate kuona na no hindi ria Sauro ugaga macoke muciiri no amurire aca guku kwina mundu wa Ngai na akimunithia na mundu wake kimuro kwina mundu wa Ngai no atwire maundu maria maratugia so ndungata no ni amuteithietie muno no Samueli hindi ria ndagwitiriria maguta Sauro erire Sauro uyu ri ona muteithanitie nake gwetha ndigiri ri mwiri athie kabere ndungitirio maguta mwenake ni mufutane nigetha maguta ma marakugwira nduramufatara tondu he maguta mangi he kirathimo kingi gigikugwira mundu ungi ona araguteithitira abatie guthiathia kabere nduramufatara na hau neho thina uri tondu andu ingi meciragia tondu mwina urata ti mundu ucio uguthii nake revo ciothe aca arata by the way ona Paulo ri matigiturite mathite mbere na Barnabas no kinya kahinda ona makihigicana Barnabas akioya Silas makenje guthii nake Barnabas agithii njira yake akioya Mark so koguo Paulo amuri atiri we uria ndona ri wethie muno ucio reke thii muno uyu ithuothe turi ahonoku no ni matiganire handu tondu Nderi ri citiaga na nyoni ciothe atirega mothe kwi mundu ratuthikiriria gucaya kuri aracaya ni arata tondu ni makiriria mihaka Ibrahimu ri nigetha uke guteithika ri na nigetha uke guteithia nginya roti hindi ria tahitwo ri athie Kanani ri hena arata tatu enyithanirie nake in fact mariko mugite Ibrahimu akire hema yake muti-ini wa mundu etagwo Mamri na Mamri ne wari murata umwe wa Ibrahimu na Mamri ne kuga kioneki kuna ni atiriri Ibrahimu athie Kanani ri enyitithanirie na mundu wina kioneki 2019 agiko murata wa kudai na kioneki tafadhali tigana nake friend without a vision uri nyithania nake etagwo Mamri na Mamri ne kuga kioneki kuna ni enyithanitie na mundu nake wina kioneki umuthi mundu rofatara kunyithania nake ni mundu wina kioneki tondu kwina andu ngenyithania nao kuma hau we mwenyewe urai muthii kanitha wajie guceragirwo na wajie gutiraga tondu nake ni atiraga nyonie murata waku ngwire we wiu mucera na mukundu ri akundu kahotake so koguo ni wega kumenya maundu magi na ndibati gwe kondu tondu arata ni mareka bati gwe kondu tondu kio kiangi ni kiranjira na nikio twirwo turie nyoni na ni guturuta na nikio ru turoria Nderi turute turoria we Nderi tatwire turute haha ni atia wikaga turie nyoni na ni guturuta ni akirisi turorio mothe nyoni turute Nderi turute ni atia wikaga ndutukanaga na nyoni ciothe tiriri riu tukurutwo ni nyoni ici iraturuta no ndo waberi raturuta Nderi niki ti andu othe ubati kuindania nao 2019 ugu ndurabatara mundu wothe acha ona Sauro itiririo maguta hari atakiri andu othe mamurehire iheo na mariko mugite andu angi Ngai akihutia ngoro ciao makimurehire iheo no kwi andu mamumeni in fact mariko mugite atiri agithongo ngenagia muno igite atiriri kuri na andu matigirwo hau metura bomakers
meaning thina o mutoro wa mundu ni kuri trouble makers na matiagaga samari kuri hagere githina urenda kuga ati na ria tubanga nginya magongona aha kwa andu tu ago congratulate na message matirabatara guka kaka Juda siro wakunyaneire Jesu ariku nari mucamanio-ini kwa jari tureshara muigi wake gina na no waku in fact mari komogite athiri akimukisi kimumunya na komumunya kwenda komokunyanira ni kuri arata tareke ngurie kiuria kihuthu murata munene muno wa Daudi uria wari mumutari etagwo Ahithofel no hindiria Absalom okirire Daudi Ahithofel aumire mwana wa Daudi agithii mwana wa Absalom na akianjia gutara Absalom uria kuraga Daudi ni kuri arata ku mothe ga kumehuga manginyitana na thu makuhure uthire ona umuthi andu aria maijagwo kamaiyagwo nia ndungiyo ni mundu ta kwi baruthi taru mundu ta nginya kuri ikaraga ri angikuia atia tikuona so nigetha wiyuo ri mucie mundu okefuje no nginya korwo hena andu makui makwiranira wiha ona Jesu nigetha mburi katendiri no mundu moi Nderi etagithia na nyoni ciothe na nseke kwa loiga baruthi ni guikara ta Nderi ati kuri arata amwe magi plot nginya uri ukuragwo ona arata ingi umuthiri akio mafutithĩtie andũ ingi mawĩra ukona mũndũ ũcio nĩ enda harĩa ũrĩ andĩkwo ũrĩ agathia kona munene akĩra na ũrĩa wĩ mũru mũno ũgafutwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno nawe na 2019 menya arata aku nĩa tondũ ti arata othe ũbatiĩ dina kuro mamene no nĩ ũkona divine separation ũmenye nĩega na nĩ ahonoku ona mũthomaga kanitha ũmwe no matibatiĩ gũkorwo me intercessors ciaku tando kuri andu baruthi ungira mabata maku umone Facebook mandikito haria no wego kurane Nderi utwarane na Nderi na Nderi ri itwaranaga na Nderi iria ingi nditwaranaga na nyamu ogwo itwaranaga na Nderi iria ingi na no wega gukurana hau ati wa mbere umenye murata ni uriku yes no ucogagwo ni gutwarana nake na agirwo gukinya ha yes ti othe magwo ni gukinya haria gaturu he handu hari kinyaga kamwe rugama hau kenjuke yes matigukira hau ona gukiria numaingira na nginya ATM-ini ciao ati hau na ngiona pini dai na ru ni umbe ucio no gukuria ucio no hindi imwe ukona ni urire ona kire uyo kuna gichati aruta bia cigana ona tuguthei turi eri no ni nduka nguthe muno niguo uyembia ni utue no andega niguo gwe ecithie twategwo hamwe no nuwa wabanga no gakumenya murata waku ri ni Nderi kana ni nyoni ingi oko ndaina Nderi by the way hindi ria meri agire arirwo ni murekania kugia mwana na akigia Ndari mandeke mugita atengerire bururi wa irima wa Judea kuri Elizabeth karaga tando Elizabeth ri onake erirwo ni mureka Elizabeth ri onake ena takire wina kio ena nda koguo amenya uri na nda nake ni agia nda agitengera akenyitana na mundu wina takire akuite tando 2019 ofiti kwendithania atiriri nie kiria ndina kio ri no kuite takio aiko mundu uria wendithanitie nake ri ndari na takire akuite ri nduramubatara urabatara mundu uria wina takire akuite na nä kä rona mä rä athire kwä Elizabeth tondå nake nä akuä te takä rä akuä te rä na mageithania rä kana gakä rå ga tondå nä å batiä å connecti na må rata å rä a mwonake å cigua ndå ra connecti rä iguo na thamiri ya må ndå ndehenagia må ndå haha nä nderuta na horo wa level inya cia thamiri o level ä rä a thamiri ä thiaga na he level thamiri ä ngä thire thå ke yage gå kå menyithia maå ndå no thamiri ya må ndå tå mä taga na ina voice nä kwä guithagia no ngä ona ä rakwä guithia tige gå thiä na må rata fulani rä nä å mwendete no tiga å tindå å kä må hå ra thimå thiä harä a å gå thiaga må tarä nake he må ndå å ngä thiä nake å thirire hau å kuonaga wä ra wage tandå nä oneka akiri murata må ngä thiä nginya barabara må hå rwo na ndå makå hå rwo nä andå moragia kaingania thå kire o tu nä må ndå å cio makuona nake ĩni makonkrude we nä wathå kire so no wega gå kå rana Nderi ndĩthiaga na nyoni ciothe ko tå rabundithio nä nyoni rä nyoni nä cibatiĩ gå tå bundithia
So na Frodi tando twena maundu 22 ri no cio ni undu wa mbere ri ucio ni umwe maundu 22 twena maundu 22 na ucio no umwe tu na ni ngwenda tu kwaria maundu mere tano ndenda kurikarikira kaundu wa kangi undu ungi wa kero wa Nderi ri Nderi aga kindu gikuo Nderi aga kindu ki muoyo kindu tando kiria raria ri nikio kimeteithagia kumbuka diet ya Nderi niyo meheaga hinya kumbuka koguo ingiria kindu gikuo ndingihota kumbuka ndingihota guthii handu hanene na umuthi to kumenya tu arataku neya ni kumenya niki uraria kiroho ri tirio ciothe njitikiria Barũthi njigo ona ti morutani mothe abatie kuoya tondu ngiro haha ati nyua maguta no nyua maguta tondu tubatie kugeithwo ni Bibilia na as long as Bibilia nditwirite tunyua maguta uranyua maguta niki so as long as Bibilia nditwirite ati taru wanaigwa nginya andu meraga maundu meke maundu matari thini wa Bibilia ungeigwa mundu arakurithia kindu tabatie kuria kindu gitari muoyo kindu kiu tigana kio tondu batie kuria kindu ki muoyo ona haria kiongoni na wathie ndobati kwirwo ni mwona fi we kiondu utari kiugo-ini tondu hau niho andu ingi morire ugweka to kiugo ni ugwika blindly ukurithio kindu kiuru na nikio in fact mandiko magene mugete atiriri na ni turi marikira muno twakinya hau ati inyu arithia kwari mukinyangaga mai na maguru na mai macio mukinyanga na maguru ri mukanyuithia ngondu cia kwa mai macio tando ni kuri andu mareithagia andu aria angi kindu gitabatie na umuthi yo kindu tubatie kumenya Nderi ndiriaga kindu gikuo kindu giothe gitangirehe muoyo thiini waku kindu giothe gitangigwikira hinya ri ndubatie gutindana nakio mukristiano wothe na mundu wi Ngai tindo ciothe nginya abatie kwirorera umuthi ni kuri na andu mohetwo nginya na pornographies kuna maturite masaiti-ini icio na ni onoku merorire mbica-ini iria uraria kindu gikuo umuthi ni andu igana maigirite lesbianism umuthi ni andu igana maigirite gayism na niki ni mundu mathire handu makirianira kimwingiria thiini wa maundu macio mothe na umuthi uyu tubatie ku understand Nderi ndiriaga kindu gikuo iriaga kindu ki muoyo nigetha gikameteithia kumbuka tondu kiria uraria kiugo kiria uraheo ri kiugo kiu ni gia bata muno ni guteithia 2019 guthii na mbere ni guteithia kugia hinya wa mahoya no iko nduraria kindu kiega oi tungira muthikiriria rute wira wa ndeto icio turaria tari hapo ndirona kinyandikira haha gwa 215 niye maria nyonetio ni andu neciragia ni arata no nie na Ngai wakwa tuwi good topic indeed long live Kigosho ngwire ndu Barũthi ti mundu wothe abatie gukuigirira moko ndukanathie handu tondu harahoyanirwo utengere kuigirirwo ati turi wina mathina uthi ukungite kabaikara na macio maku Barũthi ndi Timotheo atiriri ndukanahiuhe kuigirira mundu moko ndukananyitanire wehia wake tondu kirikaniro kiria gikorwo ri kuiganirira moko ri gwateithagio kuhitukia mehia in fact muthinjiri Ngai aigagirira gaturume moko mutwe nigetha kugie na transfer of sins na no ukore umuthi in fact heva ciengenagia muno yugite atiriri nake Musa akiigirira Joshua moko akigia na roho wa ugi kuonania angikorwo mwigirire akigia na roho wa ugi ni kuri na andu magikuigirira moko ugi na roho wa ukigu unyuaga kiu kiocio wa kuigirira moko yes na ti mundu wothe tauni rona tene rahoera andu ndiriuga ati ndugihoera ogwe tondu na kihoera andu nagona makigwa no ti mundu wothe tauni rona kihoera andu makagwa uritengeraga kuhoere ogwe dana Wewe Barũthi kugwati kurehaga kiama nindeme ahujja mata kona tadera ho ni ndina oru na ni ndina oru na kugwa tondu nani dana hoera andu makagwa no kugwa ti ku kiama na Barũthi gekoro okugwa na winuko wi murwaru rugama ale muone kugwa tu urake ufata wa kugwa niki aiko ngugaragara haha na arafu wagaragara haha ri winuke bado maroho mare mokugia mare oho urakigaragara niki uconoke mbere ya andu ukigaragara na hindi yo daimono ciatigwo hau tondu kiama getiringikaga kana warugama kana no wagwa
kiringanaga ni ndina witikio no muthio ni turarithio maundu tondu rathio kwero ga verse fulani ga verse kamwe tu ni mundu ringina tathomete bible arathia kwa ga verse kamwe kamwe arathia gukira rwambe hau tiga we nginya hau ni urarega na roho wakiria hau kianda ni ukwaria ma ni ugutuma point yako yaga kugira uria ndirenda niguo koguo turerwa atiriri uri nyoni na nä ikå må ruta koguo tå roria nyoni nä kä tå batiä kå rä a nderi nderiga å batiä kå rä kä ndå gä othe kä rarehe muoyo kana nä må ndå å rarehe muoyo thä inä waku no akå he kiugo na matirio mararehe muoyo kä ndå å rona nä kä ragwä kä ra hinya no kä ndå ona ngwatanä ro rathiä kona ngwatanä ro nä gå kå nina kå nina å takä å hereirwo hau ndume ngwatanä ro ä yo no uri mwathani ni atia tando umuthi ukiria kirato nina ni kiria turaria na nikio nderi ndireaga kindu gikuo acha ndigiria kindu gikuo so undu wa mbere tureruta wa nderi tuona nderi ndiumbukaga na nditoranaga na nyoni ciothe itoranaga na nderi ingi undu wa kero wa nderi ri ndireaga kindu gikuo kiria kindu kimuoyo koguo kindu giothe ri na nikio ningenagio ni andu a Beria a Kristiano a Beria kiria Paulo arutanaga ri mathia magathoma Biblia makaroka na maundu macio ri mararutanwo ni mama tando ona ni ndathoma haha ri rikira Biblia so thiriria iuguo kiva cia arutana ni ma ugwika wikirikaniro ni uguthii handu uigue uthikireria igwai na ai ona bado taru no were no muhunjo uri nyeki uri yaga guthomera handu toy oige ni arirwo because lack of kwaga gwithomera Biblia ni kugutumite andu ingi mahingico taru ndungithoma mande kuge atiri Ezekiel arirwo no ekiria mekaga okwirwo atiriri ndio thoma Genesis ng'ania ne rithirio nyaki riu ndanakwira niha tugaga atiriri vasi yothe nigethe taurwo ri no nginya ngithoma hau rugongo yathiaga atia ndungiwa atiriri Nebukadnezar ni athire githaka-ini akirithio nyeki ona no acha nigetha kinye hau ri he uria hathiete na ndungithi uge atiriri tando Isaia he hindi iro ni Ngai ati arute nguo ciake athiruke miaka 3 Jerusalem enjaga akirathaga to no thio thome vasi yo thirukage guku Nairobi wenjaga ati ukirathaga tugukirigwo ni ati ureka na tugukuoya tugutware Mathare ni tando tukuona nduramenya tando roho wa Ngai no wa mubango ndungikirio maundu mangi oro uguo to ndungithio wiro kiundu fulani tando no thomeno no wega a Kristiano tuthome Bible nigetha tutige kuhingicwo twi matuko ma kurigiriria na matuko ma kurigiriria kwina morutani mataumanite na kwi Ngai no morutani macio mena thina muingi kuri andu na no gatuma kurane na tumamenye na tumamenya ri maundu mangi matigutugia andu aria mainaga ri nguhoka nderi no imuhe no itume utungerwa rwimbo muno andu aria matungaga nyimbo tungana nderi wone tukirikia ya 22 ri icio kiri nyimbo ta inya ni nyimbo ta inya tando o cigana ona ni rwimbo cigana na ifungo kinya ci hau ikarathi hoganirie meciria uhuthire kiugo nderi uhuthire nderi utweru bas na rukoguo ri kiria tukuria 2019 ni gia bata muno kindu giothe gitangirehe muoyo kindu giothe gikuo kindu giothe umuthi borothi ndibati ukuhunjiria nguhingizania na andu anyu tando injiri no ni ya thayo na bati gukuonia ma tareke guthiki he mutumia rigeta kugora kinjira ati arari kanitha-ini mona na Ngai arari ati muthurire mena ke miaka 15 ti muthuri wa kirikaniro ruta njira atiriri seriously speaking Ngai no etikirie mukona mundu miaka 15 na ti waku ati akiro ume ati ti wakirikaniro ethe ungi seriously ona tukiugaga so kuguo kiri oraria kina bata tando nderi ndiriaga kindu gikuo heno ndungi gwenda andu matikariganirwo undu wa bata muno nderi maitho mayo makoragwo na tucicio tutatu nderi maitho mayo makoragwo na tucicio tutatu gacicio ka mbere ri ni tore ko ithe ndona tinted garis kona tinted na oguo niguo nderi maitho mayo makoma hana hena gacicio ka mbere maitho mayo ri no gukinya kahinda hindi ire romboka irorete riwa biu ri irutaga gacicio kau
yaruta gacicio kautare karensi ri ikahumbira maitho koguo ni kuhota kurora riũa direct uria nyoni ici ingĩ itangĩhota gwĩka tondũ karensi kau rĩ nĩ karateithia ndĩgacinwo nĩ riũa ĩkahota gũthiĩ kũrĩa ingĩ itangĩthiĩ nĩ tondũ ĩna kwĩrigĩrĩria ndĩgacinwo nĩ riũa koguo ena karensi ga kwĩrigĩrĩria riũa rĩtigacine maitho mayo na nigethe hote guthii iguru muno kumbuka hari ringi itombukaga kau nĩ gacicio kamwe he gacicio kangi ingiona kundu kwina rubiri na hena mahuti mangĩingĩra maitho ĩrutaga gacicio he gacicio ga kuhumbĩra gĩko gĩtikaingĩre maitho gĩko gĩtikaingĩre koguo kũngĩgĩa rũkũngũ gacicio kau gĩcomoraga gakaingĩra harĩa nigetha already gĩko gĩoka rĩ gacicio karĩa gakagirĩrĩria gĩko gĩtikahumbe maitho ma na nigetha ona gĩko nĩ gũthia kuona kĩndũ rĩ ndĩkahĩngĩcwo nĩ gĩko koguo gĩko kĩngĩ gĩtingĩingĩra tondũ nderi ĩcomoraga karĩa gakũrigĩrĩria gĩko gĩtikaingĩre maitho gacicio kau kangĩ rĩ nĩ telescopic nĩ gakũhota kũmagnify kana kwaramia kĩndũ angĩkorwo nĩrenda kuona tuge nĩ gathungura keta maili ĩmwe igũrũ ĩrutaga tu gacicio kau ĩkahota kuona wega tondũ gacicio kau rĩ kahota kũrehe kĩndũ hakuhĩ ĩkahota na nĩkĩonaga kĩndũ kĩ haraihu mũno na twakinya nĩ tũgũcũthĩria yonaga nginya ha ĩkahota kuona kĩndũ kĩ haraihu mũno nĩkĩo tondũ gacicio karĩa rĩ gateithagia kĩndũ na kĩ haraihu gĩkoneka kĩ hakuhĩ tondũ hena gacicio ga kũgucia kĩndũ kĩ haraihu gĩkoneka kĩ hakuhĩ noguo nĩguo mũkristiano ũbatiĩ gũkorwo hana tucicio tutatu nigetha mũtũrĩre wake rĩ muonere wake ndũkahĩngĩcwo number 1 rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ kwĩna mahuti maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ kwĩna maũndũ maingĩ mangĩthũkia kĩoneki kĩa mũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mangĩthũkia nginya family ya mũndũ no wĩna gacicio gaka rĩ ndũgwĩtĩkĩria maũndũ ma thĩ makũingĩre ndũkwaria ta andũ a thĩ ndũkwanjia gwĩkĩra ta ũrĩa andũ a thĩ marekĩra ona maũndũ mangĩ rĩ ndũrĩkinyũkagia tao tondũ mahuti mangĩ matĩrĩingĩra maitho maku tondũ wĩna gacicio karagitĩra mahuti wĩna gacicio karagitĩra gĩko we ndũgũkuana ta ũrĩa andũ arĩa makuanaga ndũgũkorwo na rũmena ndũkwaga kuohanĩra ta ũrĩa andũ angĩ matohanagĩra we mwenyewe rĩ ona ndũkwanjia gũthiĩ kũndũ kũna kũũru tondũ andũ ona nĩ mathiaga nĩkĩ tondũ gĩko kĩu gĩtiraingĩra maitho-inĩ maku tondũ hena gacicio ga kũgitĩra gĩko gĩtigakũingĩre na mũkristiano wothe nĩ ndamũhoera Ngai arokũhe gacicio gaka atĩ kena nderi kena nderi anga nĩkĩo twerwo twĩrute nayo tũrakĩrwo harĩa twĩrute tũrie nderi twĩre nyoni ĩno nĩ ya bata we nĩ ya bata mũno kwanja nĩ tondũ ũmũthĩ rĩ maũndũ mangĩ ma gĩko magũka gũthũkia kĩoneki gĩaku rĩngĩ nĩ biacara ũrenda kũiga na mũndũ ũngĩtua karekereria rũbĩri rũke rũthũkie kĩoneki kĩrĩa magajũgũra ona mwamwona gĩko ta kĩu gĩtirĩ kũingĩraga tondũ gĩoka kĩario rĩ ũrĩcomoraga gacicio karĩa gakahumbĩra ritho rĩaku kĩoneki gĩaku rĩ gĩkaga kũnyitwo nĩ andũ arĩa na arĩ korwo andũ arĩa maratũthikĩrĩria tũcicio twanjia gũcomoka aiko hena andũ megũkũharĩrĩria gĩko aiko saitani hena mũndũ ekwendaga gũthũkia kĩoneki gĩaku ndekũhota nĩ tondũ maitho maku mena gacicio gakũgiria gĩko kĩrĩa na toro ũguo ona kĩndũ kĩ haraihu rĩ ũgakĩonaga kĩ haha tondũ hena gacicio ga kũgucia kĩndũ kĩ haraihu ũkahota kuona wega na Ngai aratũteithia tuonie atĩ tũtitiganĩire tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩraga mathĩna-inĩ barothi makona Ngai ta matiganĩirie no Ngai aratũteithia tumuone wega tumenye atĩ ndarĩ atiga andũ ake atwĩrĩire arĩ hamwe na ithuĩ ona maũndũ maritũho na mbara ciahana atĩa Ngai hamwe na ithuĩ tondũ hena gacicio karatuonia maũndũ wega ona me haraihu tũkamona me haha Ngai ugĩte nĩ agũtũtwara Amerika ona tũthiĩte Amerika gacicio gagakuonia Amerika ĩrĩ haha na no ũrĩthiĩ karakĩgucia maũndũ karakuonia maũndũ wega na to ũguo gacicio kangĩ gatatũ gateithagia gũthiĩ kũrĩa andũ arĩa angĩ matarathiĩ gateithagia kwambata tondũ gacicio gaka gateithagia ritho nĩgetha nderi yarora riũa ndĩgacinwo nĩ riũa rĩ ĩhotaga kwambata igũrũ kũrĩa nyoni iria ingĩ itangĩambata tondũ nĩ kũrĩ gacicio gateithagia nderi gũkinya kũrĩa ingĩ itangĩkinya na nĩ ihoya rĩakwa tondũ na itini ũratũthikĩrĩria nĩ tondũ gacicio gaka kũrĩa andũ arĩa angĩ matangĩtũrĩkania wĩna gacicio gaka ũrĩtũrĩkanagia kũu harĩa andũ arĩa angĩ matangĩkinya ũgakinya tondũ hena gacicio karagũteithia kũingĩra kũrĩa mataraingĩra kwambata kũrĩa maretigĩra utagĩkĩmakio nĩ moritũ ona riũa rĩrĩ rĩcinanaga rĩ rĩtangĩgũcina rĩa gũcina rĩ hakĩrĩ na gacicio karakũgitĩra moritũ mothe ũrĩa mbataga kwambata ũkĩrĩ na gacicio gaka gagũteithia ũiga biacara ĩkambata andũ makoiga nĩ uchawi ũyũ nĩ ũthire kũrĩa nĩ athire kũrĩa kumbe nĩ gacicio gaka
Kana guteithia morito mokare matira gukinyira ga kuhitira. Gatuma wa bate. Ginya kuria. Hena gacicio. Gaka gateithagia. Kogu borithi tonete maundu matatu ginya hau. Kogu tutigeti 19. Ni 19. Ndio cire macio toguthie tukimakabaga o kahora. Saturday turi ha mbere. No ginya tukarerie na mangi turikire makiria. Ati baruthi ucio mutungatiri ni arera. Anyongerera undu muritu. Etagwo riri Grace kubagore kizeri. Baruthi murigana pastor. Kihiko giakwa giathirie ni murata wakwa wa. One. Ngondo atoma message. Kihiko giakwa giathirie ni murata wakwa wa hakuhi. Baruthi ngwire ri. Kamundu ratunyire Samson Mutumia no. Na ni best man. So kiuria tando mandiko mugita father ni ro Samson yakinengera best man ri. Best man yaregira kurega niki nari na wake tando ndunge best utakire Mutumia. Wake ari kunigetha etikire uyu. Kuri na andu metagira biashara ya kuma mioe na matinge maka. Ahari uguthie. Gai agatombe tuikirie tugicokereria tuthie mbere-ini ya Ngai na mahoya turi na thaigire tikitie ndagika 6 kuria Facebook tui kuri go baruthi wa Thayu page na no share video ta imagine korwo mundu ucio hiyo tarahota guthikiria kigoco rucini no muthenya kinyiro ni ndumiriri iyo ukorwo rathimite ngoro cia andu ingi share video kuria guothe ungihota na nigetha kigo kiu gihote gukinyo tugikinyiria thaigire tigaire ndagika 3 mitambo-ini yaku ya kigoco tui na Pastor Kefas kuma kuria CCI Dadora kiugono wakiu atetiara tothe wendete maguno gukuhereria no makwende mekuraihu na muikaranie wega na makohagage mundu rugatiri baruthi ra pastor ahe noticio so powerful tubasiruta na hacio the neterere ke tugire mundu we karamu na karata yes Saturday tutihota wika toina mbiro na karata nigetha tuthome kuria wa JK Stationers riga ati uria bataga tari guikuruka ora ikuruka wina macicio kau no mundu abatita tari uria guikuruka tari guikuruka ndu muikuruka mundu athianywe uria bataga ogu riu agakiuga ari mitambo-ini na ndumiriri ni ya hinya muno hari mwena wa Kikuyu kuria JK Stationers. Glory to God. Undu no ahutia andu aingi na ndumiriri iroka haha ti nini he mundu gatucokere vasi icio horo ucio ni muthaka muno Prothi ni maundu makwa mathukirio ni andu mostly my nearest friend but tell pastor I'm now finding my best friend. Yes Nderi na nyoni ciothe I pastor blessed by the word ucitagwo mundu gitu Stephen Maina na ndugendero na makiruta mawira riu andu ni maretikira kuhinguka na kuga nie mathina maria ndina mo marehetwo ni murata no gakora ni arata kwa jari uhete gitio agite kia mbere ureuga ngania murata wa ngania wanda gukinyira ngania huthira ngania ucio riu ngania ucio atari ko toko ni akiririe murata haria tabati gukira tutietie ndagika mwe thaigiri yande ojire riu ni tho kihoya ni gathuri horo uyu na ni horo mwega na nikio rarema guthira tukaigwa mathata manyiha muno no Ngai no mwega Ngai no mutugi na ndukariganire muthikiria tukihoya undu uyu umwe Nderi ndithiaga na nyoni cio thithia na Nderi na Nderi ndiriaga kindu giku na Nderi maitho mayo meto cicio tutatu gaguteithia mahuti matigoke gaguteithia kindu kiharage goka hakuhi na gaguteithia kumbuka iguru hari ringi itangikinya maundu macio matatu kihoya ri itikiria Ngai akuhe arata aria magereire na gufutania na maundu maria matari muoyo na tucicio tuturi tuonekane thiini ndugitikiria Ngai ugo tukihoya thiini wa rĩtwa Jesu Kristo ketuhoye Mwathani turagutia ni tondu wa wega waku ni tondu wa uhotani waku watura thiini wa Ayubu 12 muharu wa 7 turie nyoni na ni guturuta na ni gutwira na nikio Nderi ni ratutara na ni ratunia maundu maria tubatie kumenya
ate nä kå rä andå tũtabatiĩ kũnyitithania nao mwathani na tũteithie 2019 andå rä tũtabatiĩ kũnyitithania mũthamaki gwĩtigithũkania nao tũhe arata arĩa mabatiĩ tũnyitithanie na andũ matũngĩtũteithia biacara-inĩ mwathani mũthikĩrĩria ũyũ mũthamaki ũrathikĩrĩria ndamũhoera arata arĩa ũkorwo nao matikũmũthũkĩria mũtũrĩre matikũmũthũkĩria nyũmba matikũmũthũkĩria kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arokũrana Nderi iria ingĩ manyitane na Nderi arokũrana andũ arĩa mena ta kĩrĩa akuĩte tondũ mũthamaki wĩ mwega tũteithie mwathani na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria maũndũ mothe makuũrĩ tũtikũmarĩa rĩngĩ kũndũ twana heo kĩndũ gĩkuo kũndũ twana nyuithio kĩndũ gĩkuo mwathani twĩtigithũkanie na maũndũ macio mothe twandĩkĩrĩa tũrĩrĩga kĩndũ kĩmuoyo 2019 mwathani na nĩ tũhoya tũcicio tũtatũ mwathani tũkorwo tũkĩonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega tondũ gũtwenda na gũtũruta ũhoro wa Nderi andũ othe mwathani reke merute na Nderi tondũ nĩ iratũruta na nĩ iratuonia thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 hey rĩu rĩ nĩguo thengio nĩ gũtũruta nĩguo tondu ndona andu ingi makiuga baruthi riu point icio riu nie ndakorera igithira riu ndirabatara njikirwa eka wega ikuria gwa baruthi wa Thayu page twina live video ni ukumikora hau gutire mundu ukweheria niguo muthikiririe kahoro tari na ihenya na ni njui ni ukugaya maingi riu ri njui ona kanitha tu ndana gicera kanitha wana cera ngwe wita murutani wa kiugo niguo na ndanoka kuria CCI Dandora na no ndi ukoringi mundu ngenda guka nigetha akirutwo ri eguka ko tukoragwo haria Dandora phase 2 immediately wakira Dandora secondary ri he stage yetagwo junction ya cinema kana Jestan o hau kuma barabara ni 20 meters yukona kanitha munene wakirwo hau na hena mbica nene yakwa na Mutumia twi hau ogwitwo na hau wona pastor Kevasiri na Fancy Karajari kifisa kiu kinene kihauri kanitha wi hau CCI Dandora nduke wiguo kiugo kia Ngai ni tana bathimo namba kwa thimo ni 0726 511 792 0726 511 792 rekei turutwo ni Nderi